Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Moro rĩrĩa megwĩkinyĩtie bengi-inĩ ĩmwe mwena ũyũ nĩguo kũrora mbeca iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahe, ĩndĩ macoka ngoro ciao cinamĩte thutha wao kwĩrwo thirikari ndĩrĩ ĩrarekereria mbeca cia akũrũ. Na njũkire ngĩkinya bengi nderwo gũtirĩ kwagĩa mbeca. Mbeca ndatigĩrĩire kĩrĩkanĩro atĩ irĩkinyaga mbere ya mũcara wa andũ a thirikari. Tũrĩ andũ akũrũ, athuri na atumia arĩa marũĩrĩire bũrũri ũyũ na rĩu mothe monetwo kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Maugĩte makoretwo makĩhoka mbeca ici kuona nĩ imateithagia harĩ kũhingia mabataro mao, makiuga gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa akũrũ nĩ ũndũ matũngĩtie mĩtangĩko makĩria. Mbeca ici nĩ itũteithagia kũrĩha nyũmba tu peke yake, tondũ tũikara aingĩ nĩ nyũmba cia gũkombora. Ta niĩ ndĩ wa gũkombora nyũmba na ndĩhaga 2,000. Rĩu nengagĩra mwene nyũmba agateithio nĩ mbeca icio. Niĩ ngatigwo na thĩna, itarĩ irio, nĩ yaicaga bureca, itarĩ ndawa cia bureca, itarĩ kana kĩ nyũmba. Njikarĩte ndĩ mũrwaru, na ndĩ mũrwaru rĩ, nĩ mbeca icio nĩ irandeithagia rĩrĩa iraheanagwo. No maugĩte thirikari nĩ ĩtiganĩirie akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, ona thengia wao gũtũngio mĩnyamaro makĩrũĩra wĩyathi wa bũrũri. Tũtirĩ twaga mbeca tũrĩa tũciagĩte rĩu, no rĩu nĩ ikinyĩte kwaga, tũtiũĩ nĩ kũ igĩthiĩte, kaĩ tũtakĩũria thirikari ĩtũrehere mbeca na ihenya. Rĩu ici nĩ heo, to cia mau nĩ twagĩtunyirwo, nĩ ta ciagire. Orĩtie thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa akũrũ narua, kuona aingĩ no gũthĩnĩka marathĩnĩka matarĩ na marũmbũiya mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.